Mbica nene nĩ njũĩ itarĩ na maĩ, mĩgũnda ĩtarĩ irio na ĩngĩ ĩtarĩ mĩrĩme. Nĩ ũndũ wa kwaga irio, mahiũ mararĩa mĩmera matarĩaga rĩrĩa kwĩna irio. Ũũ nĩguo matũra mamwe ma Nyĩrĩ mahuana, thengia ya kaunti ĩno gũkorwo ĩtongoretie bũrũri-inĩ harĩ ũingĩ wa mĩtĩ na gĩcunjĩ kĩa 40%. Kũringana na thirikari ya kaunti, makĩria ma andũ 100,000 me ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Mary Wambui nĩ mũikari wa Kamatongu Kieni. Tũmũkorete gwake akĩhũra nguo, no arauga korwo kwĩ mbura angĩre mũgũnda. Yani gũtirĩ ona kĩ tũrarutĩra mĩgũnda imera icio ithatũ. Twahanda kĩndũ no kuma ciroma. Wambui arauga andũ aingĩ a Kieni nĩ ahũtu na nĩ marabatara ũteithio wa naihenya. Na gũkũ ng'aragu nĩ nene mũno tondũ twĩna imera ithatũ tũtarĩ tuona kĩndũ, tũtarĩ twaruta kĩndũ mũgũnda. Arĩa ahatĩke mũno nĩ akũrũ ta Hana Warigia. Akauga ona gũtuĩka nĩonete mũndũ ũngĩmũrĩmĩra kamũgũnda gake kanini, ndangĩhanda nĩ wagi wa mbura. Ai, nona mwaka ũrĩa tũtikĩndũ tuonire. Mĩaka igana? Mwaka ũracirire na rĩu ũyũ. Agatarĩria atĩ akũrũ mena ruo na rĩu marehoka irio cia thirikari. Nĩ ũndũ ũkindĩrĩtwo nĩ Joyce Kairũ ũrĩa ũrutaga wĩra na akũrũ kũgerera gĩkundi gĩa Purity Care Foundation, akiuga thĩna mũnene wa akũrũ kahinda-inĩ gaka nĩ gũkorwo ona arĩa mangĩmateithia matirĩ na ũhoti. Kũrĩ kũndũ maraciona tau twĩte kũherwa nĩ thirikari twa ona tũtionire igĩcaranwo nĩ ũyũ igĩcira. Mani mane mane mandikũmũhenia seriously, andũ akũrũ nĩ ahũtu na nĩ ahũtu biũ na nĩ ndĩraremwo nĩ kũmethera. Thengia ya arĩa makoragwo makĩrĩma irio, kwĩna arĩa makoragwo makĩrĩma indo ta kahũa ta arĩmi aya, na marona warora ũrĩa riũa rĩkĩte wĩra wa moko mao, marona ta wĩra wao ũrorĩra thĩ. Godfrey Mutahi nĩ mũrĩmi wa kahũa itũũra-inĩ rĩa Kericho, Nyĩrĩ, na rĩrĩa twĩrĩga mũgũnda-inĩ wake, kahũa gake nĩ kanjĩtie kũma, no rĩu nĩ kehĩre makĩria. Ũrĩa kahũa gaka kahuana, Mutahi ndarĩ na mwĩhoko wa kũgetha kĩndũ, akiuga nĩ gegũikara kahinda karaya kangĩgacokereria ũndũ kangĩkorwo na ũguni. Koragwo karĩ ka cash crop itũ hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkebatarĩtie, nĩkĩo tũtindaga gũkũ. Ngamenya mweri wa gatano kahũa gaka ndambĩrĩria gũkenderia haha nginya mweri-inĩ wa kerĩ nĩ ngona mbeca. Riũa ta rĩrĩ njĩrĩga karĩona kĩndũ 1983 hĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ mũthuri warĩ ho wetagwo Eustace Ndirango. Nĩ riũa rĩgegetie aikari kuona ona marigũ nĩ momĩte, ũndũ ũramatunya ona kĩrĩa mangĩruta mũgũnda marĩe rĩrĩa mĩhuko ya kundera. Nĩ magerie kũingĩra, thirikari nĩ ĩgerie gwĩciria kũingĩra na gũkũ thĩiniĩ, yone mũndũ ũraremwo nĩ gũthiĩ thabarĩ nene kana tigiti ũcio, one ũrĩa ararĩa nĩ thĩna. Rĩu aikari marenda thirikari kũmahe irio na thengia ya ũguo nĩ marenda maĩ ma kũrĩma. Mutahi agatuonia marigũ marĩ hakuhĩ na nyũmba yake na marĩa monaga maĩ marĩa maitagĩrĩria marĩkia kũhũthĩra nyũmba. Akauga nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ũrĩmi ũngĩhuana korwo mena maĩ ma kũrĩma. Okorwo nĩ kũrĩma mangĩtũteithia namo ma kũrĩma matũteithie namo. Tondũ magũtũga nĩ irio cia kũrĩa matũhe atĩ matingĩtũigania. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩrĩga kũrugũria kamĩtĩ ya gũthũrima ikĩro cia ng'aragu na kũmatha ũteithio wa kũnyitĩrĩra arĩa mahatĩkĩtwo mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.